Mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩrĩgũmĩirwo nĩ nditimũrano gatagatĩ ga ikundi iria ciranyita mbaru mũtaratara ũcio na iria cirũgamĩte na Gachagua. Taũni-inĩ ya Olkalau magana ma aikari nĩ matumũrire gĩcanjama na gũthararia mĩhang'o ĩyo, makĩrota amwe a mbunge nĩ gũkungia wara na gũthoga maumĩrĩra ma mawoni mao. Public participation ndĩgwĩkwo tondũ Faith aratirie na andũ ake wabici-ira makĩihũria bomu cia basarĩ, andũ arĩa mayagwo basarĩ makaheo ciringi ngiri ĩmwe na maratathi mau nĩmo marenda kũrehwo, na tũrauga tũrĩ atongoria maratathi okorwo matikũihũrĩrio Karau, macio mekũrehwo nĩ Faith, macio mekũrehwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kwenya wa Thuku, ithuĩ no tũmacinire. Thaa ici ũguo tũkĩte haha nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithio kĩrĩa kĩratũma Rigathi atuĩke wa kweherio, no tayari bomu tayari nĩ thiu, tayari bomu women rep itũ maraire gũkũ magĩcihũrithia. Kũra ningĩ makoire nyĩmbo cia kũregana na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Mbica yumĩte ĩno kaunti-inĩ ya Embu thukuru-inĩ wa Talent Academy kũrĩa ona igeria rĩa mũmbunge wa Manyatta Gĩtonga Mũkũnji kũhorohia aikari gũthire ihiga, aikari makihinyĩrĩria gũtirĩ kũndũ Gachagua arathiĩ. Hii maneno ya hizi kom, kwanza kabisa nataka msikize, ile kitu inachukuliwa kwa hizi forms ni maoni, sawa sawa, si kura ya bunge. Mwena wa Naivasha mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ekorire haceke aikari makĩmuorota nĩ gũtiganĩria na gũkunyanĩra mũnini wake. Kũra ningĩ moigire ũngania wa maoni ũngĩhanĩkire wadi-inĩ handũ ha kaunti-inĩ. Tulisimama na wewe kidete mpaka sisi madugu na madada tukakosana, lakini sasa umefanya vizuri, umeturejesha sisi wote tuko kitu kimoja. Umetuona watu wabaya sana, na sisi tunataka kukuambia kama hakuna Gachagua hata serikali hakuna. Nao aikia akura kuma kaunti ya Laikipia nĩ monekanire kũgayũkana nĩ mĩhang'o ya kũhagũra Gachagua. Kama Ruto anataka Gachagua aondoke, hata yeye aondoke, wakuja waombe kura upya. Mambo ya hizi kura kujazwa zilianza kujazwa jana. Na kwa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aikari nĩ morĩtie president na mũnini wake magĩe na gĩikaro gĩa kũnina ndũgamano ĩrĩa marĩ nayo, kuona rĩrĩa ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũhagũra Gachagua. Raila alielewana na Uhuru, Ruto akaelewana na Raila. Kwani hii ni kubwa kiasi gani ambapo wezi kaa chini wakaongea na waelewane? Kaunti-inĩ ya Mombasa mĩhang'o ĩno nĩ ĩtabanirio kũrĩa ikundi citiganĩte ciheanire mawoni ngũrani. Kenya ni kubwa kuliko Murima na Kenya ni kubwa kuliko Gachagua. Kenya inachagua cabinet secretaries 22. Gachagua anaweza simama akasema Mrima ipewe 8. Kenya country ya 46 tribes. Ili hizi 45 tribes zimebaki zigawane 14 positions. Is that a national leader? Mtego Gachagua aliyomtegea Raila ndiye imemnasa. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.